No ambararitio. Ndonete Mabona. Ayanite karwano karari kega muno. A very interesting story. Na nagoko go mitandao-ini onokene mwandiki. Arakiuga na kuria kwao kwari na karima. Ndikana rathomire ka story kau. Kwari na karima gakwao na hiti. Anyita. Karima ki? Akoragwo na hiti. Akoragwo na hiti. Hiti cio ni cikaragi gaticha andu. Andu ringi magakinuka gukoma tene. Ni undu wa ki? Wa hiti. Matigagike atia? Matikario. Riu ri. Akiuga no rimwe andu ni maceragirwo. Ringi macererwo makiona mivira. Iki undu kia muthemba ucio. Na arauga ati hindi imwe andu riria macereirwo maumite kuona muvira ri. Ni mambiririe guthie. Na magithie ri. Magitungana na hiti. Te magitungana na ki? Na hiti. Makiura. Mora ri. Mwena uria morire ri. Magicemania na thigari. Wanyita? Makihunduka. Magicoka kwi hiti. Arauga atiriri, you can do what you want with that story. Yes. Yes. Ni mutongoria etagwo tumwitaga Mabona. Millie Mabona. No raheanite that story. Yes. Na raiga you can do what you want with that story. No uruchabue uria we ukwenda. No naraugire thigari endere acionirwo. Anaki acio monire wega. Na thutha ni mamwitwo thutha ni hiti. Matengeretio ni hiti. Mahundukire makirora na kuria hiti cia ciumite ile cia matengeretie. Monire ya thigari. Riu horo ucio wina horo munene muno wa guturuta muthenya wa umuthi. Na tukiuge bururi witu riu wi ata crossroad. Yes. Especially maundu ma riu makirikuo. Na no wega andu maikara magikagia maitho. Ukire wiurie itina muthigari we ngithie naku. Yes. Kurara makwe ngoko iguru maiga ngithie ku muthigari. Sekema ngoko mura paga niere. Yathi ku hitie de muzima. Uria mana nyonia ri. Uria mana nyonia ke ngario niki. Ngario ni hiti. No thi twike undu hote kwihonora. Kwihonokia. So no maundu ma makirikuo ngwiciria nikio kiragitumire heane rugano ruu. Na ngugiciria hiyo na mundu tari wacemania na hiti ni kuona tari wega utukuthie na kuria hiti ikiri. Mundu tari wacemania na thigari we akona riu kabathi kwi muthigari na mucikania hiti yoka yakinya inyumite thutha ni akumihura rithathi. Akora onake ni kurarora. Aro akora hiti rithathi. Ero riri. Amuro inete akagero riri ni athukire. Koguo no mukawene. Yes. Ndo kariku wake arutara. Yeah, it can be like that, by the way. And asante sana. Thank you very much. Ala othe ungikorwo uri ni ndona